Kũratuĩkĩte na gũkanĩrĩrwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo biacara igĩthiĩ na mbere o ta mũtugo, no taũni nyingĩ iria tũcerete gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ĩno ya ithũĩro nĩ atĩ taũni ya Gĩkũyũ, Wangigĩ, Ndenderũ, Banana, Limuru, mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere ona gũkorwo nĩ ĩgucĩtie mũno nĩ kuona andũ aingĩ matinakorwo makĩyumĩria kuona ngari cia ũthii wa mũingĩ nĩ ihingĩrĩirio na makakorwo matekũruta wĩra. Oho gũgakorwo na obithaa aingĩ mũno a borithi arĩa marũgamĩte ikuĩro-inĩ cia nduthi, na koguo andũ a nduthi onao makagirĩrĩrio gũkorwo makĩruta biacara ciao na gũtwarithia biacara ciao na mbere. Barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na kuo mĩgĩko nĩ ĩkĩrĩtwo nĩ borithi kuma o Kangemi, na haha tũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ Cungamari Rironi, kũrĩa ngari yothe ĩrauma mwena wa Naikuru ĩkĩingĩra Nairobi, makĩria ngari cia ũkui wa mũingĩ na ngari nini cia andũ kĩũmbe itiretĩkĩrio gũkĩra haha, maronererio bara ya gũkorwo magĩcoka kũrĩa ũmwe aumĩte, na kuoguo gũgakorwo kũrĩ na guoya ũcio na borithi gũkorwo makĩyumĩria mũingĩ naguo ũkagĩa na hahũ ya gũkorwo makiumĩra. Na kũringana na ũrĩa mũnene kana mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ augĩte gũtirĩ hĩndĩ kũrĩtĩkĩrio andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũgitĩra biacara ciene ikorwo igĩtharĩkĩrwo, na kuoguo ahũri biacara nao marũgamĩte cemba makauga nĩ mekũgitĩra biacara ciao itigakorwo igĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria kaingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũtuĩkaga nĩ ageni marehagwo gũka gũthũkia. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ haha Rironi, na kũringana na arĩa tũgũkorwo tũkĩaria nao nĩ arĩa hihi macokoretwo macokithĩtio na thabarĩ ciao gũtinio o rĩmwe, merĩgĩrĩire hihi nĩ megũthiĩ mĩhang'o yao ya itũra rĩnene rĩa Nairobi, no matinakorwo magĩkinya kũu. Koguo na huko njiani kuko aje, labda mahali umetoka? Asante. Kwa majina naitwa Morris Okoth. Mimi ndio driver hiyo basi ya Trinity, nilikuwa nimetoka Kampala naenda Nairobi. Na yenyewe kwa barabara naweza sema Mungu amenijalia, sijakutana na shida yote. Hata Nakuru nimeingia. Napenda kuomba sasa wale wa opposition wetu tuko nao, tafadhali wawe na mambo ambayo inaweza kuwa mambo muhimu. Juu sasa magomo kama ya siku ya leo, wenye wanaumia ni mtu kama mimi. Mimi hiyo gurudumu ya hiyo gari isipozunguka, watoto hawezi kula, hawezi enda shule. Mahitaji yangu yote hakuna inaweza fanya. Na hii barabara ndio inafanya watu wakule hapa ndio tujisaidie. Sasa mimi naomba tu kama ni mzuri serikali akae na vijana, kama iko shida wasuluhishe ile maneno iko na waongee, waelewane, kuliko kufungia. Sasa kama hao wenye nimebeba hapo, wengine walitoka Rwanda wanakuja Kenya, kufika sasa wanafungiwa. Hawana shida, hawana shughuli ya hiyo Kenya, hata wajui nini mbaya. Sasa heri serikali wakae na hiyo, kama pale iko shida wawe watu wa kuwasuluhisha maneno. Kwa kweli hapa tumekaa karibu masaa mawili, na mimi kama mimi nilikuwa nasafiri nifike Nairobi, ndio nitoke Nairobi niende Mtito Andei. Lakini kwa sasa kulingana na vile hali ilivyo inaonekana sitaweza kufika kweli. Yeah. Asante. Labda tusikie kutoka kwa dereva ambaye naona ametoka masafa. Tuanze kwa majina yako, niambie umetoa abiria wapi, ulikuwa unawapeleka wapi, na labda mmezuiliwa hapa kwa nini, na njia iko aje kulingana na mahali umetoka kutoka labda kwa mipaka ya nchi ya Kenya? Kwa majina mimi naitwa Bramwell, nimetoka Kampala, na kutoka Kampala Busia tulifika mahali inaitwa Ugonja. Hiyo gari ikaweza kupigwa vioo na wahuni, vioo upande wa dereva, lakini tuliweza kufaulu kupita hiyo mawe. Tumekuja tumefika Nakuru vyema. Sasa kufika hapa ni Rironi, tumezuiliwa hapa na tumekaa hapa muda takriban ni masaa mawili. Uko na abiria wangapi na walikuwa wanaelekea wapi? Na labda shughuli sasa, maoni yako ni yapi kulingana na vyenye sasa nchi inaonekana kuwa leo kazi haitafanyika kama kawaida? Abiria wamejaa basi, na kwa sasa wengine wao walikuwa nasafiri kwenda Mombasa, walikuwa na connect basi kutoka Nairobi waende Mombasa. Sasa sijui itakuwa namna gani, kwa sababu sasa hapa hatujui tutakaa muda gani. Hatujui mpaka hawa maofisa waturuhusu twende. Koguo no tũgũthiĩ na mbere tũkĩheanaga ona thengia ya gũkorwo kwa ihinda nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũnyitanĩra na ngwatanĩro na atongoria a ngwatanĩro cia makanitha nĩcio NCCK marĩ na mũcemanio nyũmba-inĩ yao ya mĩcemanio ya Limuru kũrĩa marĩgĩrĩirwo nĩ megũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri kwa ihinda o rĩothe ĩgiĩ marĩa maregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuoguo twĩ haha na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu tũkĩonithania ũrĩa kũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩa rũciaro rwa Gen Z maraugĩte nĩ megũkorwo makiumĩra kũririkana aruna ao arĩa makorirwo magĩte mĩoyo yao hĩndĩ ya kũmenereria na kũria ambunge kana atongoria ao kwaga kũhĩtũkia ndereti ya kĩgĩna ya mĩaka ĩrĩ rĩu ĩrĩkĩtie gũthira mũthenya wa ũmũthĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma haha nĩ Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariũki.